nĩagĩtĩtĩrithĩtie wĩheani wa thirikari yake wa gũtene makĩruta wĩra na honge ingĩ itiganĩte na nĩ itemi rĩa gũkorwo magĩkinyanĩria na kwagĩrithia ũtungata rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui wa meri. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũkorwo makĩarĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia ũtungata rũhonge-inĩ rũrũ, nĩakĩranĩire gũkorwo makĩrutithania wĩra na honge ingĩ itiganĩte, agĩikia rĩtana kana gũkorwo akĩruta watho kũrĩ minista wa ũkui o ũndũ ũmwe na barabara nĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũruna kana mwandĩki wa rũhonge rũrũ nĩ Sagal gũkorwo makĩhũthagĩra njĩra cia kĩrĩu harĩ gũkinyanĩria ũtungata itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩthema o ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩingĩ. There is absolutely no reason why we cannot engage the private sector to provide us the use of scanners as a service. There is absolutely no benefit in, as a government, owning these huge scanners, where to replace a bolt or a nut or something requires procurement and many other things. We should, Waziri Murkomen, PS Sagar, you should facilitate the port to engage private sector players to provide scanner services to the port. This whole process to be supportive of our overall economy. We have a duty. This port is not a Kenyan port. This is a port that we share with many countries. Let us get these scanners and work with KRA to make sure we have these that can to be inspected. We do not have to cause a lot of delay. I had a conversation with both the president of CAR and the president of Congo Brazzaville, and we are all agreed that we must connect Mombasa to the Atlantic. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William